Ngomere hai kamwira. Yukamuri heo. Bwana asifiwe. Amen. Tutangojeni kama maida kwa Pastor John na tisone mwana mwanamke wa koro yakwa ndake na tondu wa wira wa muthenya wa umuthi ni tondu wa gukinyania uria turabangite ria tukinyithania na nigetha tugire na gitaria tugitania na families. Murathime. Haya mure ikauni. Tiga matara gura rwero wega. Ono ke kya kora Gen Z rohero wega. Leu. Ate. Namo tubera tiga kata Gen Z tonye dirindero. Leu. Dekinya ndo ngai. Wake na tukiri guku ne uru muno ake na gage ndiagire mwe. Wabera no nginya tobe tweherie kihathi wa family. Sidio? Kana itiguo. Tondu kigioka goko ninge tutinde tuthibanite. Tukiugaga kwega ni gwatuka kwega family tukabikira kiha makiria. Wherever you want, make sure ati no kwa family no gikeno na umateithiririe kweheria kiha in the mighty name of Jesus. Ndegeta ko Pastor John Njoroge wanyu ike ndimuhono kuga igano na wega wa Ngai na ningenaga ni kumenya ati ona nie muthenya umwe no ndethie mukiri-ini toria acio matuthiete mbere na tuga mundu wothe thiini wa thi ni candidate wa gikuo Ngai twakumio muno na gutire mundu utakehera guku ona ko ni twihuragia muno tukoiga ni tugutura kiria tuwe ithuĩ ni ati muturire uyu wa nyama na mahindi na thakame no urikinya muthia. Uguo aria mathiete mbere na aria tugagithie thutha-ini ni wega tukimenyage ati iyo noyo njira tondu Ngai nĩaigire sheria yake na akiuga gutire mundu gakinya muoyo-ini atagerete njira iyo na nikio na mundu gwitwo Elija uria wathire na mwiri Ngai nĩamĩkire sure ni acoka guku Johana Mũbatithania na nigetha onake akagerera njira iyo aria tuterirwo ta Enoko na acio angĩ magithiete mbere. Icio ciĩtagwo the mysteries of God. Na mabuku ya Deuteronomy 29 kama hali ya 29 retwiraga na maundu maria mahithe macio ni ma Jehova no maria rikitie kuguuria macio ni maitũ na ciana citũ. Uguo maundu maria Ngai ataritie nie ndimaragia tondu no maitũ ya kuguurio ni njiraga mundu uria ukongerera nake ni akongererwo matuhuhu nake mundu uria ukaruta ni akarutwo igai riake ria muti wa muoyo. Ngai twakumie muno. Hallelujah be to God. Nikwenda kumkaribisha ithuothe thiini wa kiugo kia Ngai tugithie na mbere na njuge Ngai aturathime na atwike maundu mega. Nikwenda kwarika mchungaji atuthomere oro kiugo kimwe kiria kwaria ndagika nini muno na nikwenda gwitikia Ngai witu ni akwaria na njira nene. The book of Lamentation tumetaga Macakaya chapter 3 kama 20 to 24. Macakaya 3 muhari wa namba 20 iciricio ciugo cia Ngai. Maundu macio ngoro yakwa no imaririkaine ikaina mathini wakwa. Uhoro uyu niguo ngwiririkania na nikio ngoikara o ndanyite ati ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninetwo biu ni gutwika tha ciake itire hindi ithiraga. Mitugire yake irokaga iri o meru rucini gucoka gwaku ni kunene muno. Ngoro yakwa yugaga uu ati Jehova nowe rugai rwakwa tondu ucio ni ndimwitanyagira ni ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake aguo gwaku kũrĩ igũrũ Ngai nĩtwarie na ndwa yaku utwarĩrie na ũnjarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Biblia twathoma rĩtwa rĩa Macakaya na rĩatirwo Macakaya tondũ marĩ macakaya magĩa biũ. Ũndũ wa mbere rĩandĩkirwo na mũndũ gwĩtwo Jeremia mwaka nĩ 586 BC before Christ, 586 BC. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia atũrĩte ahunjĩirie andũ a Ngai mĩaka 40 na tũmwĩtaga the weeping prophet, the most discouraged prophet. Tondũ thĩinĩ wa ministry yake ya mĩaka 40 gũtionekire kamũndũ orona kamwe nginya kĩhĩ ona cũngũra ũkũgarũrũka. So nĩ kũrĩ andũ mamwĩtaga a failure thĩinĩ wa ministry.
no nĩ Ngai wometie andũ acio ngoro na nĩgetha mũndũ gwĩtwo Jeremia ahote gũkinyia ndũmĩrĩri wega. Ngai witũ akumio mũno. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ũhatĩrĩrĩku, hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri wageria kũhunjia na gũtara andũ matirakũigua, no mbara na ngũĩ na gũkũhũra, ona atongoria kanitha mũnjigue, you are not the first. Inyuĩ ti inyuĩ wa mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Jeremia ahunjirie mĩaka 40 na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahotire kũgarũrũka. Hagĩkinya handũ hangĩ karibu Arod Bishop rĩu, hagĩkinya handũ hangĩ nginya akiuga na arĩkorwo maitho makwa matuĩka gĩthima kĩa maithori tondũ ingĩrĩra nginya ndĩkie. Nĩ ũndũ wa statement ĩyo andũ angĩ makamwĩta the weeping prophet. Hallelujah be to God. Ugai meni njega. Mwathani Ngai akumio. Ũguo mũndũ gwĩtwo Jeremia arĩkia kũheana ndũmĩrĩri, arĩkia kũhunjĩria ndũrĩ, maga kũmũigua-rĩ, nĩguo Ngai arakarire akĩona nĩ wega aneane andũ aya kũrĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadineza. Na hĩndĩ ĩrĩa Nebukadineza okire nĩ atahirie andũ aya nĩgetha matware Babylon. Nake mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ athiĩte kũhunjĩria mũthamaki ũrĩa watigarĩte ũgwĩtwo Zedekia, nĩwe warĩ wa mũthia. Jeremia ahunjĩria Zedekia na akĩmwĩra Zedekia rĩu Ngai nĩ mũrakaru na Ngai ndegweterera rĩngĩ. Mĩaka magana macio mothe marĩkĩtie gũthira, andũ akwa nĩ magĩte gũtigana Ngai ng'eni, na andũ akwa nĩ magĩte kũigua watho wakwa. Ihinda nĩ ikinyu, nĩ kũmũneana. Na akĩra mũndũ gwĩtwo Zedekia, rĩu we Ngai akumio mũno, mũthamaki waku ndwĩkĩra hau. Ũngĩthiĩ kũhunjĩria mũtongoria wa bũrũri ũguo, ngwenda gũkwĩra oma ndũngĩreherwo sausage na hot dog na pizza. We na kamĩtĩ mũngĩkorwo mwĩ haha kwa haha ta Jesũ na andũ arĩa akũrĩ. Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Jeremia ekire. Agĩthiĩ agĩthitangĩrwo watho wĩtagwo treason. Treason nĩ gũkĩrĩra thirikari. Are we together? Ngai witũ akumio. Agĩikio kang'ũriũ. Na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ njera njega ta kamĩtĩ cigũthondekwo na magiriro, maandĩko matwĩraga rĩarĩ irima na kũrĩa nĩ gwakorwo na mũtondo. Bible ya Gĩkũyũ ya tene ĩmĩtaga itomboya. Ũguo harĩa Jeremia ikirio rĩarĩ irima rĩarĩ inene mũno, handũ akinyagwo kuuma njohero nĩ mũtondo, mwĩrĩ ũngĩ wĩru wĩna gũkũ no irima-inĩ. Na makĩandĩka nĩ nakĩra mũndũ gwĩtwo Zedekia, maũndũ macio mangĩkahanĩka nĩ ũkarekereria njera. Maũndũ macio mangĩkanaga kũhanĩka akorwo ti Ngai ugĩte, niĩ nĩ ngagĩkuĩra gũkũ na nĩ ndetĩkĩra. Nginyagia hau twĩ hamwe andũ a Ngai gũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Mũrie no ũraigua? Ũraigua. Mwĩre twerekeire kũrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Nebukadineza nĩ okire na agĩtaha andũ arĩa Ngai. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrwo ũthiĩ ũgatahe gwa pastor baba yao, ndũngĩbatara thigari igĩrĩ, mũthigari ũmwe nĩ mũiganu. Amwĩra mũndũ gwĩtwo baba yao koma haha, ũthaywo wega na kabindũki kamwe tu, na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kuma mũtumia nginya ciana, na magoti na andũ ena kanja cia indi. Yes? No gũtaha bũrũri mũgima, it required a lot of guts and gumption, na hinya warĩ mũnene mũno. Ũguo nĩ kwahũthĩrirwo kĩndũ gĩtagwo brutal force. Mwathani akumio. Historia matwĩraga arũme mekagĩrwo hook gũkũ tũthũng'wa-inĩ, makoragwo tũthũng'wa ũguo, watũrwo gathũng'wa ga kũgũrũ gakahĩtũkĩrio nyororo, makaragwo meruta 500, mũthigari ũmwe ũkanengerwo. Acio angĩ magathiĩ matũrĩkanĩtio ũguo aruta 1000 akanengerwo mũthigari ũmwe. Ũguo nĩ kwa mũthigari ũiga hep ranyi na gũkũ, inyuothe mũgeka atĩa? Mũgathĩka tondũ ũngĩenda gucia nyororo nĩ ũrĩa hekũhana. Are we together? Magĩtwarwo Babylon. Mũtumia wothe warĩ mũritũ, ũcio nĩ kũraga moragagwo, kana gatarũrwo na kanyũi, kana gake gakarutwo. Mũndũ warĩ na kana ga rũkenge kanyitagwo kũgũrũ, gakahiũrio ũguo kagũrũ na mũthigari wa Babilonia, gakaringithio ihiga, gakeherera. Ĩra mũndũ ũcio ngĩruo na thĩna. Ngai akumio mũno. No Ngai arĩ igũrũ no ekaga atĩa? Ona ruo rũrĩa bamĩrĩ ĩrona, Ngai no arona.
ona ruo ruria ogeraire Ngai witũ no arona na Ngai ekaga ũndũ wothe ena mũbango na purposes ciake na rĩngĩ purposes ciake rĩ ciĩ ruo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadineza andũ arĩa atigirie arĩa atakuire agire gũkua cionje na itumumu na mũndũ warĩ na wathe na andũ arĩa magĩraga mbia cia kũrũ. Mũndũ tangĩhotire kũruta wĩra thĩinĩ wa Babylon, all the rest were carried. Na andũ acio matigwo kũu rĩ nĩ macokire makĩreherwo ndũrĩrĩ ingĩ, nĩo macokire gũciarana magĩtwa Samaria, the Samaritans, na mateiguithanagia na Mũisiraeli original nginyagia hau twĩ hamwe. Ndatigia ndagĩka 8 ndĩkie. Mwathani akumio. Na nĩ ũndũ wa mkataba ũrĩa wandĩkanĩirwo nĩ Jeremia na Mũthamaki Zedekia atĩ maũndũ maya mahanĩka Jeremia rĩ akarutwo njera. Jeremia nĩ arutirwo njera nĩ ũndũ wa ndikiri ya mũthamaki, na Jeremia ima njera rĩ atengerire kĩambata karĩma-inĩ. Karĩma kau tũtimenyaga getagwo atĩa, no nĩ kũrĩ theologians moigaga nĩ karĩma ka Golgotha, ũndũ ũrĩa itarĩ na ũma niĩ ndiwaragia mũno. Amen. Harĩa karĩma-inĩ nĩguo eroreire maũndũ macio mothe mahanĩkaga na nĩguo athire akĩandĩka ibuku rĩa macakaya. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ macakaya. Mwathani Ngai akumio mũno. Nĩkĩo ndamwĩra marĩ macakaya magĩa biũ. Jeremia akĩandĩka ibuku rĩa Lamentation. Jeremia akĩheo opportunity nĩ mũthamaki wa Babilonia. Akĩrwo tondũ we nĩ ũrarũaga na mũndũ gwĩtwo Zedekia na ũrarĩte ya mũthamaki ũcio, nĩ ndakũhe opportunity ya gũthiĩ gũikara wega kũrĩa Babylon, ũrĩage na ũnyuage. No Jeremia akiuga aca, niĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ingĩka ũrĩ mũgarũ na wendi wa Ngai wakwa. Ngai akumio mũno. Jeremia akiuga tondũ ndĩ Mũisiraeli niĩ ngũtwarana na andũ aya tahe nĩgetha ngamahe ndũmĩrĩri ya Jehova. Na nĩguo rĩu Ngai rĩ andũ magĩthiĩ Babylon marĩrĩire Ngai mũno, na marĩkia kũrĩra Ngai rĩ nĩguo Ngai aheire Jeremia ndũmĩrĩri ĩno, akĩmwĩra nĩ inyuĩ andũ akwa mena macakaya, andũ akwa mena ruo, andũ akwa mena matũkũya, no maririkanie atĩrĩrĩ nĩ marakuĩrĩirwo nĩ acio mararagirwo kũrĩa hĩndĩ ĩyo kũratahagwo, no maririkanie orĩ atikuĩte me muoyo. Ũguo nĩ marĩ na kaũndũ ga kuuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ tha cia Ngai ciatũma matigare. Yes. Oi Mwathani akumia mũno. Amen. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha cia Ngai. Tondũ akũrĩkia na kĩndũ gĩtagwo the compassion of God. Tha cia Ngai. Ngai nĩ aratigiria matigare na inyuĩ. Ona ithuĩ gwitũ kwana kuo tondũ gĩkuũ ti kĩa barĩ ya ng'ania. Ona kwa bishop nĩ gũkuagwo. Bishop nĩ araheanirwo mũtumia arendete mũno. Are we together? Ona gwitũ nĩ gwakuirwo. Ona kuo rĩngĩ nĩ gwakuirwo. No ithuĩ nĩ kwenda twĩtĩkie atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ matigari ma Ngai na ithuĩ tũratigarire no ũndũ tu wa tha icio cia Ngai. Agĩcoka akĩmarũmĩria kiugo akĩmera atĩrĩrĩ, ona mũrĩ na mathĩna rĩ, ona mũrĩ atahe rĩ, ona mũrĩ na maithori rĩ, tha ciakwa rĩ nĩ irĩerũhaga o rũcinĩ. Hallelujah be to God. Nĩ kwenda gũkwĩra despite the challenges that we face in life, the mercies of God will be renewed every single morning in the mighty name of Jesus. Daudi agĩtũra thĩinĩ wa thaburi 3:5 agĩkwĩra maithori rarĩa ũtukũ mũgima, no kĩroko nĩ gũkaga ngũĩ na ndũhiũ. Ihinda rĩanyu rĩa maithori nĩ rĩgũthira, ihinda rĩanyu rĩa maithori nĩ rĩgũthira, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgiranagia maithori, no nĩ kũrĩ kĩroko kĩanyu kĩrakinya. Mũrĩriganĩrwo nĩ marĩa mũhĩtũkĩire, Ngai ekĩre mĩromo yanyu mĩtheko in the mighty name of Jesus. Hebu chukua mkono wako wa kulia juu. Ndararia mũndũ wothe wĩ gũkũ ũragerera ruo na thĩna, mũndũ ũbutĩtwo wĩra, mũndũ wehereirwo nĩ cũcũ kana tata, mũndũ wehereirwo nĩ mũndũ arendete, mũndũ ũkĩrĩirwo nĩ thũ, mũndũ ũigĩrĩirwo macira, mũndũ ũrarĩ na bamĩrĩ ĩraharagana, mũndũ ũrarĩ na project irathira, mũndũ ũrakombeterwo nĩiga biacara ĩrahuka. Nĩ kwenda gũkwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa maithori, no nĩ kũrĩ na provision ya tha cia Ngai. Rũcinĩ rwaku rũngĩrũkinya, maithori mathire, na hĩndĩ ya rũcinĩ yakinya, Mwathani aroekĩra mĩtheko na mũkũngũiyo thĩinĩ wa mĩromo yanyu. In Jesus' name. Including these families. Tha cia Ngai ciakinyĩrĩra rĩ, icio cierũhaga rũcinĩ rĩ,
nĩ harĩ maũndũ mahanĩkaga. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ arĩkũheaga thayũ hĩndĩ ya mĩnyamarĩko. Ngai no age kweheria mĩnyamaro, no akũhe thayũ thĩinĩ wa mĩnyamaro. Ihoya rĩa mũndũ oro wothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera thĩinĩ wa challenges rĩ, mũndũ wothe ahoyaga ta Mwathani Jesũ Kristo thĩinĩ wa kamũgũnda ka Gethsemane atĩ awa korwo kwahoteka rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ, gĩkombe kĩa ruo na thĩna. No nake Ngai rĩ, kwĩ hĩndĩ agaga kweheria gĩkombe, akaga kweheria gĩkombe, no agakũrathima gĩkombe kĩa ruo kĩrĩ oroho, agakũhe thayũ in the midst of the challenges that you face. In Jesus' name. Ihoya rĩa Danieli rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mishaka, Shadraka na Abedinego rĩrĩa rĩatĩrĩrĩ, Mwathani tũhorerie mwaki ũyũ, Mwathani tũrute mwaki ũyũ, no Mwathani ndahoririe mwaki, na Mwathani ndamatharie kuma mwaki-inĩ, no Mwathani nĩokire thĩinĩ wa mwaki. Yes? Ngai no age kũmũriũkĩria andũ acio. But in the midst of the problems and the challenges and the pain, God will come na amũhe thayũ mũrĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro. Mwathani agũkũhe thayũ thĩinĩ wa marĩa ũragerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona Danieli ihoya rĩake no gũkorwo rĩarĩ, Mwathani eheria mĩrũthi ĩno, kana Mwathani ruta irima-inĩ rĩrĩ, no Ngai ndamweheririe, na Ngai ndeheririe mĩrũthi, na ndoragire mĩrũthi, no Ngai nĩokire thĩinĩ wa mĩrũthi ĩyo. Danieli eho na mĩrũthi ĩho, akĩnyita mĩrũthi kanua. Mwathani arokũhe thayũ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maku. Mwathani arohe bamĩrĩ ici thayũ ona hĩndĩ ĩno makwĩrĩirwo, ona tũtarĩ tũrathikana. May God give you peace and comfort in the midst of the problems and the challenges in Jesus' name. Ndamacaraga mbica mwa gũcara mbica wega. Nĩ kũrĩ andũ metirwo nĩ mũthamaki warĩ ho. Mũthamaki ageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ tondũ athamaki nĩ mageragĩra ruo itegwĩtinda ngĩgĩtarĩria. Mũthamaki nĩ ahurukaga State House ĩrĩa gũkoimĩra kĩũndũ gĩtekwĩrĩgĩrĩirwo, gĩkamũinainia na akoiga I concede. Onake mũthamaki ũyũ nĩagereire mathĩna, akĩona getha ngoro yake hone-rĩ, agĩĩta andũ arĩa moĩ gũcora, the artist, akĩmera njorerai mbica ĩronania thayũ. Mũcori wa mbere agĩcora mbica yonanagia mĩtĩ mĩruru wega, kanyeki karuru wega, tũnũgũ tũrarũga kũu mĩtĩ-inĩ, handũ hena swimming pool, kĩrima gĩcuha, ũgakĩona akorwo rĩtirĩ ikena gũtikĩrĩ ikena rwa ngoro ti rĩrĩ. Yes? Mũcori wa mbere agĩcora mbica ĩhana ũguo. Nake mũcori wa kerĩ agĩcora kũndũ kwĩna nyamũ cia gĩthaka, njirabu, wambũi mũrĩtũ, mĩrũthi, kanyoto, kanyuru, na kĩu kĩngĩ gĩothe na iria ciakwa, na thegere, na ngamĩra, na icio ingĩ ciothe, na andũ mekũu marakuo nĩ ngamĩra, na acio angĩ mekũu marerorera njege, na arĩa angĩ mekũu marerorera maũndũ marĩa mangĩ, na mĩtĩ mĩruru wega, na tũmaĩ tũhoreru wega twendecani, na maũndũ maingĩ hau ũguo. Mũcori wa gatatũ-rĩ agĩũka na kĩũndũ gĩtamenyekanaga, agĩcora handũ hena rũĩ rwarĩ rũnene mũno. Rũĩ rũu rwarĩ, agĩcora makũmbĩ marĩ maritũ mũno thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũu, agĩcoka agĩcora kĩrurumo handũ maĩ mahũaga, ũkona andũ no nginya kũhera inegene makaringa ihiga pepe kambata igũrũ. Agĩcoka agĩcora kando ya rũĩ rũu-rĩ, agĩcora mĩtĩ yarĩ na nduma mũno, mĩtĩ mĩnene mĩtumaru mũno, mĩtĩ mĩtumaru ũtangĩona kũu, yani mbica yonanagia ruo na thĩna na kĩndũ gĩtagwo confusion, no peace at all. Are we together? No gatagatĩ ka mũtĩ ũmwe handũ hena nduma nene mũno-rĩ, mũtĩ wahanĩte ta ũragwa kĩruruma-inĩ-rĩ, thĩinĩ wa kĩhonge kĩmwe-rĩ agĩcora gatara ka nyoni, na thĩinĩ wa gatara kau-rĩ agĩcora kanyoni ke hau thĩinĩ, agĩcoka agĩcora kanyoni kau nĩ gũcũngaga acũngaga. Hĩndĩ mũthamaki arorire mbica icio akĩonia ndacagũre ĩno, tondũ ĩno ndĩronania thayũ ona hanini, ĩno ĩronania irurumo, ĩno ĩronania mbara na ngũĩ, ĩno ĩronania handũ hatarĩ thayũ. No gatagatĩ ka that confusion-rĩ na kwaga thayũ-rĩ, at least kanyoni kau-rĩ nĩgetoro, nĩakahete thayũ gatagatĩ ka makũmbĩ ma maĩ na mĩrurumo ya maĩ. Ndakũhera Ngai ũcio ũtũũraga muoyo angĩrakũhe thayũ ta ũcio, ũngĩkana ũkĩrwo nĩ thũ, ũngĩkana kinya mũthia, ũngĩkana kuĩrwo, ũngĩkana korwo ĩna macira, Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ
na ũkomageta kana ũkarĩkia ona kwĩna mĩnyamarĩko in Jesus mighty name. Ũndũ wa namba 2 ta cia Ngai ciakinyĩrĩra mũndũ nĩguo wendi wa Ngai wĩkĩkaga. The will of God manifests when the compassion of God is upon us. Hallelujah be to God. Na wendi wa Ngai ũrehaga maũndũ ta merĩ. Wendi wa Ngai no ũkũrehe maũndũ marĩa wendete na maũndũ marĩa ũtendete. The best example Isaia 39. Isaia 30 tuona mũndũ gwĩtwo Hezekia agĩtũmanĩrwo nĩ mũnabii Isaia, agĩtũmĩrwo mũnabii Isaia akĩarwo nĩ ũgũkua wĩharĩrie na gwĩka atĩa. Areke kwĩra kabairwo mũndũ ũngĩ nĩ agũkua ũtũme ndũmĩrĩri, ũtware ndũmĩrĩri gũkĩra kwĩrwo we personally. Wendi kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩenda atĩa. Ũkĩra gũtwara ndũmĩrĩri kana weherwo ndũmĩrĩri. Are we together? Reke itwaranĩrie, Ngai ndamũnogia. Ngũmwĩte ndatigia ndagĩka 8, ndĩkĩhũthĩrĩte 4 ndagĩtigia 4. Wewe ũngĩenda gũtwara kana kũreherwo. Atwĩrwo rĩu nĩ gũteng'ũrwo. Thikĩrĩria kwĩrĩ. Mũndũ wĩtwo Hezekia erwo ũguo. Akĩrwo tondũ nĩ kwendete Hezekia, rĩu wĩbange, rĩkia maũndũ maku mothe. Igũrũ rĩrĩa ũtũrĩte wĩrĩirwo nĩ Bishop Gatumĩ na Mũrĩu na Cidikoni Kĩmeo na Pastor Mũrĩge rĩrĩa kinya rĩu rĩha mathirĩ mene. Yes, rekereria ũru wa ngoro. Ikara rĩu ngoro yaku hamwe naniĩ. Niĩ ndĩ Jehova Ngai, ũke tũikare nawe. Wambĩrĩrie gũkenera mũtũrĩre wa tene na tene. Hezekia arora ũguo akĩona aca. Niĩ ndibatiĩ gwĩka atĩa? Mwathani akumio. Niĩ ndibatiĩ gwĩka atĩa? Akĩhũkĩra rũthingo. Akĩambia kũrikania Ngai mawĩkwa neka. Ũrikare kĩgongona kĩa makongo gĩkĩigĩrĩrwo. Ndarĩ hau ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ũrikare kanitha kĩa mwako na nĩ ndarutire thimiti wa mbere. Akĩrikania Ngai mawĩkwa make. Akĩrĩrĩra Ngai mũno. Akĩnyarirĩka mũno. Na tondũ Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa andũ ake. Isaia atanakinya harĩa ngĩti-inĩ. Isaia akĩrwo nĩ ndaigua kĩrĩro kĩa mũndũ wakwa. Gĩcoke ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndegũkua nĩ egũgĩikara mĩaka 15. Thikĩrĩria kwĩre tiga gũkena. Ĩyo ĩtagwo the permissive will of God. Na ndĩkoragwo ĩ njega. Mũndũ gwĩtwo Hezekia angĩetĩkanĩtie na kĩndũ gĩtagwo the perfect will of God. Wendo wa Ngai ũrĩa wa ma. Rĩu haha rĩ nĩ Ngai wona maithori. Ngai akĩmũhe opportunity ya gũtũũra. Mĩaka 15 rĩ, nĩ hatwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Babyloni rĩ, aigua mũthamaki wa Israeli nĩ ararwarĩte na nĩ arahonire rĩ, akĩmũtũmĩra mũrũwe wetagwo Merodach-Baladan. Merodach-Baladan oka gũcerera Hezekia rĩ. Hezekia nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa gũcokerio muoyo na kũheo ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra rĩ, akĩambĩrĩria gũceria andũ aya Babylon. Akĩambĩrĩria kũmaceria parliament, akĩmatwara State House, akĩmũtwara kũrĩa indo cia mbara cigagwo cia jeshi, irio nawe tondũ ndũrĩ mũjeshi nĩũĩ kũrĩa cigagwo. Akĩmuonia thiri ciothe cia bũrũri wa Isiraeli. Na andũ aya mĩkora na yumĩte Babylon rĩ, no marandĩka. Nĩ maramenya tũngĩingĩrĩra haha rĩ, no tũnyite mbunge. Tũngĩingĩrĩra haha rĩ, no tũnyite kwa jeshi. Tũngĩingĩra haha tuonio rĩ, no tũnyite kĩna. Mandĩka maũndũ macio mothe rĩ, magĩcoka namo Babylon. Mathire gũcora ũrĩa magoka kũnina bũrũri ũcio. Are we together? Are we together? Akĩruta thiri atabatiĩ gwĩka atĩa? No Ngai nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũtanaruta thiri rĩ, tũikare na ĩra mũndũ ũcio kĩwendi wa Ngai. Nĩtũranyitanĩra. Akĩruta thiri. Hau nĩho araigua mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru agĩũka gũtaha andũ aya rĩ, ndokaga kũũria kĩũria, nĩ amenyaga harĩa ekũgera tondũ nĩonetio thi. Ũndũ wa namba 2 mũndũ gwĩtwo Hezekia ekire rĩ, gatagatĩ ga mĩaka 15 rĩ, Hezekia by the way ndarĩ mwana. No thutha athana mĩaka 7 rĩ, mwaka wake wa 7 rĩ, nĩ agĩire mwana. Atigia aigana? Aya 15 nĩguo. Mwaka wake wa 7 nĩ agĩire mwana. Atigia mĩaka igana? Ina? Ũguo hĩndĩ ya mĩaka 15 yathirire rĩ, nĩ atigire kĩhĩ kĩa mĩaka 8 gĩetagwo Manase. Agĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ warĩ mũgũrũki. Mũndũ warĩ na bangi mũtwe handũ haha kĩni. Arĩ Manase. Tondũ mũndũ wĩtwo Manase ndengerwo ũthamaki wa Isiraeli.
Kindu kia mbere anyitire mabishopu mo athĩnjĩri Ngai yothe akĩmathĩnja. Kindu gĩothe gĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai akĩũnũha akĩnina. Akĩrehe ginago maathanaga Isiraeli. Kindu gĩothe gĩtagwo worship of God akĩnina. No arehe disaster ĩno. Tondũ Ngai nĩonete ũyũ mũndũ atũra muoyo thĩinĩ wake nĩ gũkoima mbegũ ĩtarĩ njega na nĩ ĩkananga andũ akwa. Gũtanahanĩka ũguo rĩ, nĩkĩo Ngai amwĩraga Hezekia mũndũ wakwa ũtanethahia rĩ, ũka tũikare nawe. Ciarĩ tha cia Ngai, wendi wa Ngai ũhanĩke na wendi wa Ngai wĩkĩke in the mighty name of Jesus. Thikĩrĩria ngwĩre, ona Ngai nĩacũthagĩria bamĩrĩ. Akona ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu akĩria haha akagĩa kanca ya mahĩndĩ na thakame na magego na rũmĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, na nĩagathiĩ na ruo rũnene mũno, na mũndũ ũyũ wakwa atanagera maruo macio na bamĩrĩ itananyariirĩkana thĩ-inĩ na maũndũ matanathũka na mathũkagĩa biũ, Ngai akehurĩria. Niĩ nĩ ndĩnaĩtĩkia ona na ti itherũ Ngai aratharire anake arĩa airĩtu aya nĩgetha wendi wake wĩkĩke. Ngoro cia bamĩrĩ mũngĩrwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Samida angĩrakĩririe hau wendi wa Ngai ndũngĩrahanĩkire. Stella Maindot angĩrakĩririe hau the will of God could not manifest. Njengano acio ũngĩ matingĩrakĩririe hau, mangĩrakĩririe hau wendi wa Ngai ndũngĩrekĩkire. Rekei twĩtĩkie tũtige kũhĩngĩca ta Hezekia ahĩngĩcire wendi wa Ngai. Bũrũri mũgima ũgĩthĩna na ũkĩnyitwo nĩ kĩnyariirĩko. It is difficult to accept, but it is my humble prayer atĩ mwĩtĩkania na wendi wa Ngai na matua ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, tha cia Ngai ciatũkinyĩrĩra rĩ, nĩ tũricibagi kĩndũ twĩtaga extraordinary grace. Grace nĩ wega wa Ngai, kĩndũ gĩtaheanagwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ, kĩndũ ũtangĩheo nĩ pastor wanyu, kĩndũ ũtangĩheo nĩ bishop waku, no Ngai rĩ agokaga o rũcinĩ nĩ ũndũ wa tha ciake agakũheaga grace ya gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtagwo extraordinary grace. Atĩ wokĩra rũcinĩ, tondũ Isiraeli mokĩra rũcinĩ matiũĩ kĩrĩa mekũrĩa, matiũĩ kĩrĩa mekũnyua, matirĩ mbia mĩhuko, matirĩ na mũhuko na kĩĩrĩgĩrĩro, magatũra gũika Ngai rĩ nĩ marekirie mana. Ĩtagwo grace. Makarĩa magatinda mũthenya ũcio na makerwo atĩrĩrĩ mũtikoe cia rũciũ, tondũ rũciũ rĩ na ciakwa rĩ nĩ igoka. Ngai akumio mũno, Mwathani akumio. Bamĩrĩ ĩno ndĩrabatara gũtinda atĩ ũkĩmakansũra we ndũrĩ kansũra, na nĩ ndamũkania andũ a Ngai, if you are not graced in that field, rĩngĩ na rĩngĩ twanathiĩ atĩ gũkonsol mũndũ ũgatwara hĩndĩ ũramũkonsol rĩ na we ndũrĩ na grace ya consolation rĩ, ũgakora nĩ mũndũ ũreka further damage. Are we together? Let us lead them to God. Ngai nĩ arĩmaceragĩra rũcinĩ, arĩmaceragĩra rũcinĩ, kĩrĩa marabatara rĩ, ũmĩrĩrio na marabatara rĩ, Ngai akamarekereria, tondũ tha cia Ngai cierũhaga o rũcinĩ. Ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre tha cia Ngai cierũhaga o rũcinĩ, mwĩre rũcinĩ. Ona we wĩna matirĩ nĩngwenda gũkwĩra Ngai akumio mũno, wetereire gũtahwo tha cia Ngai igakinyĩrĩra, wetereire kũingatwo nyũmba tha cia Ngai igoka rũcinĩ. Listen to this. Mũndũ mwenjerire atĩrĩra akĩnjĩra wa tha cia Ngai cia rũcinĩ, akĩnjĩra irio cia ira ikoragwo ciĩ njega na mũndũ oro wothe. Yes, yesterday's food is not good for any man. Are we together? Nĩkĩo Ngai arĩha mana ma o rũcinĩ. Wara wĩna stress, mathĩna maira tiga kũmatwara mũthenya ũcio ũngĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ wakĩa Ngai akarehe tha ciake. Ndamũhoera Ngai tha ciake cimũikũrũkagĩre every single morning. In Jesus name. Nĩ kũrĩ andũ metereire atĩ bamĩrĩ ĩno ĩgũtũra na maithori mekũrĩra mũthenya rũciũ, no tũgĩkinya mũthenya wa Saturday araika Ngai nĩ makaharũka kũu na tha ciake. Ngai nĩ akamomĩrĩria kũrĩa maratigirwo
Ngai akeheria maithori macio makonaga hinya wa Ngai. Wainũka mũciĩ tondũ ndigũthoma haha, ndigũthoma, ũthiĩ ũgethomere, ũthiĩ ũthome Thaburi 113, Psalms 113 verses 9. Nĩ ũkuona kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai aceragĩra mũtumia wa ndigwa akamũhe thayũ na akamũhe kĩhurũko ta mũtumia wĩna ciana nyingĩ. Are we together? Ndamũhoera Thaburi 113 kamweri ga kenda. May it be your portion in Jesus' name. Atĩ kĩrĩa Ngai areheririe ũkonaga ciana ingĩ ikũmi igoka thutha-inĩ. In Jesus' mighty name. Mwathani amũrathime na amwende na amwĩke wega. Geithĩria neighbor, mwĩra tha cia Ngai nĩgũceragĩra rũciinĩ. Ona hĩndĩ ya maithori tha cia Ngai o rũciinĩ. Ona kwĩna mathirĩ tha cia Ngai o rũciinĩ. Ona twĩna kĩrĩro na mathiko tha cia Ngai o rũciinĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega.